No, Agoko. Amen. Muthenya wa umuthi njukire guku ni undu wa nyina wa mbugua na ni wega muno aheshimiwa arĩa me guku matongoretio ni Minister Kuria Women Rep wa Murathe Light Honorable Wamuchomba thikĩrĩria kashini waguku anaoga mimi ndiye patron ya Wakikuyu wote nimekupatia jina kutoka leo. Wewe ni light honorable mudhoka thoni wa Mushoba. Sio honorable peke yake, light honorable. Niye kwenda juge nina wabugua. Weyo mererie, gai ni akwedete. Wali nakana kamwe. Ona ni fafa witu, fafa witu na mamu na shosho witu. Mali nakana kamwe. Notu watu ikire keda. Ni wati geru ihe idhato, ihe isi idhato. Mwe hainyue. Rugamai. Nimuhikanitie tafadhali da mudhaitha oro riu mwajie gwetha kairetu nigetha cucu wanyu agakenaga tafadhali mwethe kairetu ane moigwa ni patroni wake inyue anake nie gwenda juge dikwenda kwaria miario meingi kundu guku Kuria nie ndire mugeni 1992 Thine wake ama kia mativa geta guo foda asiri. Nye da korago na kirine kisha kwa kia bu na kudugu eta guo kia ba banana na Nairobi. Nene nida korago de secretary general wa foda asiri. Na karaja Josephat wa mine. Nene nida muha ire certificate. Nige edha aruga mena kia ma kia foda asiri. Hede ya mativa. Ona ma MCA othe nene nida matuaga MCA thine wake ya bu. Ona rĩa ndathire kũrũgama gĩtĩkĩa gavana Nyĩrĩ andũ moragia atĩ rĩrĩa gũkũ heia thua arathire kũrũgama gĩtĩkĩa gavana Nyĩrĩ na nĩ wa gũkũ kwoguo niĩ ndĩrĩ mũgeni gũkũ na kĩndũ kĩrĩa njũĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rũkũrĩte rwendanĩte andũ magakoragwo me kĩndũ kĩmwe andũ magakoragwo matakũrũa na nĩkĩo njugaga thĩinĩ wa Gĩkũyũ department njugaga Gĩkũyũ maũndũ nĩ matatũ anakaithe mũtiguaga Maudu ni maigana, ni matatu, tuiguane, tuedane, tuthereme. Kwogu niye kiria guhoya gatagate inegato goria ya, ni wedani. Daroga mahadona ofa kadu weli haria, mukodofi ya weli haria, umerete. Darora doria ya tiriri. Iadua ya bugeri ya marari bugeri. Mana hetukia tuwe watu wa ofakado ya kuikodofi ya wari tuwa muteine ukaruta igotire. Utarete ukaruta igotire. Ni madho omete horoyu. Goria wa murate todu wale haa. Wene juwe ni waragi ya tafadhali. Chokani burbe, buge, murega nendo horosio. Todu wadolea mara hinye kerera nige kuyo. Na wajiku wake hinye kerera ni adwa orona mare guku. Ayale muona muwe matire kudogu wako koma. Na toguo gathoni wa mwisho boiga ni wega johi chinyihio na ni wega andu matige kunywa johi ria doge ni wega andu marugame mudrume agiye na hinya wa kugia na ciana ndakanyuage excessively nigetha hote kugia na ciana no ni nguria thirikari ithondeke ma industry guku nigetha anake amone wira tondu mundu aido ona ngimwira atige kindu ni wagacokerera tondu ni aido kwoguo anake Na thirikari arĩa me guku kinya Kuria. Kuria nĩ warutaga wĩra mwega mũno rĩrĩa ũrathondekaga ũhoro wa industries. Kũrwo no hau aikarire rĩ, anake ao othe mangĩrĩ na wĩra rĩrĩa ũragia ũhoro wa industry. Nĩ wakĩrutirwo ndũkoriei. We nĩ ũkoragwo na thũ nyingĩ, no nĩ ũhotaga kũmingomingo kidogo kidogo. Kwoguo niĩ ngwenda njuge, mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte guku, ona mĩa wetagwo wa kaba. Kwa kuria kangoya no ni damu tuitemea hindi ya fodasiri na hindi yo ithwe twari na kiama gieta gwo fodasiri guoka hindi we yake gugiuka horo wa matibage ukana PNU na kuriare wa thini tugiuka tugiuka TNA tugiuka tugicoka tugiuka jubiri gutiri hindi mugikuyu aga ga kiama giake no tondu inywe muretirwo hasora na njue ne mwa upgradeta riu mutiri hasora mukaji ya kuhiga hanini mwi mutiri hasora hasora riri etirwo hasora
tubataire kuyuragia tiriri weta ngura ri uri a speaker ri akoragwo na ma MP atadatu mudavadi uri a prime cabinet secretary akoragwo na ma MP kenda thini wage kuyuri tuna ma MP makiria igana rimwe na ithu ni kuhenio tuhenagio ni twethe nyumba itu iri aturi koragwo tondu andu aria mari mbere ya matiba ni moigire tukakoragwo na nyumba itu na ithu ni turoigire turi hamwe liria turacamanirie mucamanio munene muno kuria keno turoigwe na tugwita mucamanio ngi na twiri andu aitu kia makiria turathurire gia kuruga makiri gia gikuyu gia kunegociate na ciama iria ingi 2027 ni kia magitagwo TND the new Democrats na ni ngoragwo ndi the national chairman gwenda nginyi hau ndi muri andu aitu ni mukenda kwirugamia ni mukwenda kurugamia mukahota guteta ni muri supportaga andu aria maramutetera nie ndamuhoya gikuyu gituike kindu ki kindu kimwe ndi mutigire hau ndacoka na kuria rware ni ngugeithia ndu warware ndimere atia ndimere atia ni thengiu muno ngai amurathima mutigwo na thayo wa ngai no anguku no anguku no anguku amen.